Etagwo Mukaramani ebore to tiriti to Mathare aigaga nigira ngitona ndihotete kuruta guku ni undu wa visuals ira cikiri guku ya ndwere ndirakiona tiriti tukiri guku to Mathare tutikwenda iza ndra tugwitaga ndadi ndio gukiona ukiinuka winukire ku ukiinuka ni ukurira kuo kuma muthenya wa ira maundu maingi muno ni maugitwo kiama-ini kia ODM. Oh yes. ODM Orange. Yes. Democratic. Yes. Yes. Movement. It was a movement. Yes. Until Baba rested and he stopped being movement. Went. Yes. And ODM, a movement remained with move. It is moving in different directions now. Kiama kiu kina maundu na tugane kina maundu tondu riri nigetha ona Sifuna atuike ati ni ukiingatwo ri mundu wina kio ri uyu kigonyi ri Oburu araugire ati na kaundu ndakwirire haha hindi ingi I think it was ndieka ni ciuma ithatu hituku riria mari kuria Githumo na ngikwira atiriri mundu wina namba igiri ri neguo gwitigira muno tondu na ndijwe nio politicians are liars. Yes. No anyita me kuria ri amwirire kimwira ithue thiini wa maundu maria turanegotiate ithue hatire handu tureciria uhoro wa hau uikarire gite kiria kia namba imwe ithue hatire handu namba igiri gutire handu tureciria hau uikarire ati ithue no tukorwo twina bata nakio ni Oburu era kinde kiuguo riria me kuria Githumo niguo amwirire. Yes. aikoroka hindi ria kindi kia tarari hori tondu rangiri Mombatha ri ira araiga kwina andu maraiga ndaigire tutirenda gite kia namba ikondiko turenda piu tondu gite kiu ti kia mundu kiumbe kiu ni kio turenda muno gite kia bururi ti kia mundu kiumbe gitigeirwo mundu wawire. Do you know in politics? Yes. Politics muroranaga uguo na maitho na mundu indi aramenya wega he's lying. Yes. He is lying. Nwanyita riu ona ati nigetha ati Sifuna eherio ri riu no igua maundu maria mareyumiria kuratuika hehe ona ni kwambite gukario mbere uhoro wa kumweheria mundu gwitwo uyu munene wa Orio ri akiuga ni turabatara gu consult ati athire gu consult State House. Yes. Ithire tugukara tuingire kia tuikare broad based na tuikara broad based we na namba igiri wagitunengereria namba igiri ri reke tuge kwaria uhoro ama na no ndirakuria I think it was yesterday. Yes. Ndirakwira ona possibility ya Ruto gukorwo ati akarugama na UDA hena hinya muno. Ni slim. It's very slim. Yes. No nginya hoke mbathi ingi tondu bururi wa Kenya gutire mundu rwathie na mbathi maita meri yoikaire ni imwe ikaigwo thia kaingira iriku iri ngioka uguo niguo kuwika na hena mbathi riu iraharirio ni hindi kuria kwa manufacturer ni hindi irekirwo kiria indo cia itena ndo it is being prepared by the way. Yes. For 2027 na ndire kuraihu 2027 to 2026 riu ni ukuonaga maundu na ni ukuiguaga maundu muthuri riu ritathikiriria ngwira ndu uri urangenia piu aya maraingatirwo ri kana Sifuna ingatwo ri ndui nake agire na group yake ena group yake nene muno matongoretio ni Orengo na ari angi. Yes. Magioka makiruta statement ciao na makiaria hindi no mararia ri kwina angi nao mena guku itoika ni Kilifi kana na kana Ramu kwina o mena ku aya me guku Nairobi maiga atiriri President yura we hori niwe urathukia ODM aria mena guku Ramu nao maiga atiriri President yura hurukite wira ni urathukia ODM nderire mundu ungi ngimwira ati ndie kana ikonya nderite kamwira ikonya nuona andu aria marathie kuona mwiri wa Raila makamuona akomete hau nditiguo ahurukite riu hau. Yes. Mateguo kuona o Raila aca mone nginya ODM hurukite athikanirio nake
Kaya tigiro na gukorero kungu. Goko the spirit yayo. Leo goko. It we get confused. Yes. Confused. You know, kwena riu mirengo iri. Leo le Sifuna ndio wetu ngira ndakambe kweherio. Ndiga sei kurukira magoti macio ma tribunal na andu. Ndio le eventually guguthie. Ona ndirona muhotere wake wa kuruta wira thini wake makiri. Kiama ini. Ona arrested tu ona coketi uguo. Tondu angikorwo aria marauga nio mena kiama ri. Ni already ni maguteteja. So maguthio na ona mbere na maundu mao we usaidirainwo. Chundetere ni atiriri. Ate kwena mirengo igana riu tutire turamenya wega ni murengo uriku wina ODM tutire turamenya wega ni uriku wina ki na ODM tutire turamenya ni murengo uriku wina ODM tugithianga wikinyeria mweri ungiri ni tugukorwo twamenya murengo ni uriku wina ki wina ODM tondu raiguire mundu ugwitwo uyu wa mbeca badi na ndirakurio ndiraugire augire atiriri na guku auga ati no amwirire ati secretary general no okoragwo ati na maratathi ma kiama niguo aroriri nake mundu ungi arandika araiga atiriri tiga gutindo kiaria ithuĩ nĩ tũĩ no wĩ namo ranyita rĩu ũngĩmenya no wĩ namo but ona atari undu wa gwikira mukonde ri ungitua kugeci ri no wambe wicirie kiama kia ODM kinau mundu augire atiriri ndino mwiri uragirwo ri ndwe kiama kiendagio na maratathi ndikano anyita ati kiendirio tuko ucio ndwe no ngirengerwo document riwe mũraigire tiga utindo gitwira ithuĩ nĩ tũĩ maratathi benau okay make a wild guess talking ya yekoro de guoma no guess kiama kia ODM kinau you can guess da Sifuna gukorwo ati ni acokio ni tribunal hauri it's going to be very difficult kile reka no guikara na ngari ya kiama no ngari tu even for him na kwena riri kwena ndoyo ona taru ona muonere wa mundu gwitwo ri ari Oburu ri no korwo wi tofauti na muonere wa andu angi no akire uge atiriri baba ari hau akwire akiugaga ari kwathani ona korwo ni mathaa matatu rwanyita akerutaniria agikua agikua aumire oguo o ni muru wa maito nake arwira bururi uyu na thakame na mwiri na nahota kuria hurukite riu nie tondu ni nie ndi hori reke njagure mukiro uri ungi wa rui na reke huruke nguhuruka riu ndiraria huruke okuria mugatigwo muitanirire inyuĩ hanyu ola kwesi ugo niguo ugire tene ondireci ugo niguo ari ugite raici ndari na undu ramutanga kora tuika tiwe uraimire no horo cio wa kuingata Sifuna aca gwe andu angi mararuga maundu makamwira thiukanirire thiukauge araugire atiriri Azimio ni nguo riu araugire na arauga Azimio gutire Azimio gutari ki ODM aracoka raiga ati gutire ngo mungipapoti ati ni mwacagurana muterite ODM na hindo ni Azimio ni nguo aigire ni umire kire ODM ni imire Azimio aracoka miario-ini yake raiga atiriri no gutire hingo mungipapoti ati ni mwacagurana na mwacagurana thini wa Azimio mutamenyithitie ki ODM na ndigire Azimio ni imire ki ni umire ODM ni umire Azimio. There is a lot of confusion because mirengo eno iri ikarite riu ihithanire kwi aria maraiga atiriri oko ni twendirie kiama ri hatire na bara ithuĩ turarwira kiama nginya twike atia tugicoke githie na kwi aria maraiga atiriri aikorwo kiama ni kiendirio na kiendirio tutoi ri no nginya twirwo wega tumenye no wendirie na mukirire ki oko he kindu gekire atia kiamukirirwo tondu uguo niguo those are the news around riu reke tweterere tuone tondu kaundu gaka nako thina wako ni ati maundu ma mothe matumaga tukariganirwo ni thina uria twinaguo anakoragwo thirikari niri kindu gitagwo seasons ara turigite atiriri muthenya ungi ano turari turaiga atiriri ona mundu witagwo Rigathi riu ni akire kwanza nyamaze nigetha andu mahote gucokereria riri mwiciririe uria wa kawaida wa kuririkana thina wao ndiki tondu twikarari taruo muthiri watinda akeririo ni thirikari engima mena yothe yes
tukariganirwo thina witu niki tukamenya ati tha ici twina kiona kiangazi kundu kuigi gutire mai we ciana mbae tha itacokete thukuru na tukihenagio cia grade 10 aya thirikari ni rateire milioni akaigana ria 90 milioni magana kenda ngamake magana kenda ngamake ma 12 agama 12 ni rateire third term last year na githomo third term ati kwe andu mathiaga ati marekerire ciana 87 agana igana ngaria 30 icio maroya marekira mondo no ndirago nengania na ndukaigwa tikakwenda cira ni bandito igari barakuye to maundu tuturahana to news twatwikagirwo ngatheti-ini haria kona-ini ungimenyera gwakirita obituary tondu riu ri ni rigathi ODM thirikari nyamu ino iretwa Nganyota ukatiriri ukarigathi ODM yes rigathi ODM Nyota Wewe turathi sara itire iracoka thukuru kwona kundu andu guthetwo ni ng'aragu bururi uyu yes pio proper twena ciana cie nja wa bururi kuratuika ati thiini wa mibango na gutwarwo na nja wa bururi mathiaga racia undu ucio na thirikari ndirahota ku address wega na thirikari ndiratwira ati no kiumia ciana 300 ni ithiaga ni aguo guka clean yes itwire ciana ici ithiaga ku let it come clean twambia na oko ni mathiaga tondu thirikari kuga ni mathiaga ti kuga ni mathiaga asa ne aguo ikam clean tondu riu there are people who are accusing a finger hali thirikari kaga ciana ici rimwe no ko ni kwe mareka atia ndiko maratwaro na murona muthungu nake ndimenyaga aragia riu rita rimwe nake ni atigirire egeririe heho ora spokesman why netageririe heho ndireka kumaiguaritie agana mugwita hingo ya kaire tukakahagite muti yaritie muthenya ongi angaiyo no ndio athima miario moro muthungu regete kiura kio ko munyoro ni rosini kiu kiahetwo mundu etagwo uria uratwara andu na nja mutua why ndare muthaki wa ya muico kwerirwo ati atigaga gite giutheri agathie guthondeka thenema uyu kongo ari muthigari uyu kongo ari muthigari akirwo nake ri thira wake ukoragwo ari umwe wira wake ni guthoma yes ati ona ndari hinguria maitho guo kurora kamera ambiririe guthoma titamenya kiria thoma kengwire no Kenya Kenya is a good country is a theater of absurd you know it's funny yes na ODM egukururia let me tell you murengo ucio wa Juneti ugukururia Uhuru Muigai wa Kenyatta ukugeria uria wothe ungihota umuhakire ndoro hau ugwa niguo no cio na ndugeciria atiriri murengo ucio ati ciugo icio ni ciugo cia Juneti asa kana uria ugwatire ciugo icio tikuruga marugamiria aririkana akiaria asa ni script umete kuraihu muno iyo ti wanga asa ndukahenio ni mundu asa tondu gutingituika ati kai ODM iragithukio ni andu aigana irathukio ni president uria waritaire na thukio ni president uria wiho no na ni maguo gucagura no umwe no urathukia matwire mundu umwe nigetha tuhote ku brave mundu umwe matwire tondu no ndirakwiro ni uruona murwaru utwaritwo thibitari yes kana murwaru wetwarite thibitari akaga kuma ni rwaigua kaigua ati mundu ucio na ni orerehire ndagitari mamuthima maramwira akome ni ODM yes iyo niyo itwarite thibitari irathi ya gwikwo no check up riu reke ngwire irorio kandi yandikithitie na ca ego pale gitari maramiuria enda kwanza kwa ile ofisi iko pale kwa kona ujiandikisha kwa saa hapo yandikithie mwaka mugima utalipa mwaka mzima na yeye itaweza kukulipia pesa kidogo ukulira iyo ni ODM riu let me tell you yes even if tuge ODM ni kunyitana na niwe I'm not a political pundit no aikoro ODM ni kunyitana na UDA
ndiguthie yothe ario ni mundu ati riu ati ciama cianyitana ati ciathie riu ni mathondeka kiama kimwe rĩngĩ ODM kana UDM utire kindu ta kiu ona in fact wahota kuigua ODM ĩrĩa yanyitana na UDA ni kuota ucoke uigwe ni gwatho kwina kiama kikiretwo ni ODM kana kikiretwo ni ODM gikiretwo leader ground yes ano ina ithi mo rĩu kiama kiandikithio gwetekeretwo ati leader ground wakiretwo leader ground sadi ndaigua ngagiku gitengera riu ndugeterere kama mwaki no wakio ni hinda riu horo wa siasa naguo kwina crisis riu teo ndirakwira kwi mundu tu wina access nginya ya honge ciothe cia thirikari igenda ucio murona hau ucio mugiwa atiaka igenda wacoka kuigua ati between February na mweri wa gatandatũ hena bilioni 800 ciorire yes ona kwe mundu ndwana riu kwe mundu tu mundu personally ebika tu riu crisis riu iyo ikirietetwo riu hau wanyita crisis iyo ikirietetwo riu hau he mundu ratekera advantage yayo thaici wi mwena wa ODM wa ODM ucio muraigua ati hau ndo ni mundu murona hau inyui ndweri mundu ucio thaici tene gutire mundu ngiramuoire thimu ucio riu wikarire gite kiu no akorwo ari senator riu wakimuria ki ndari mundu ngiramuoire thimu ona uciaci no age kumuoera thimu na mwira thie kuria guthii thaici ahorere nginya ucio no ahurire nginya mundu e Wanjiru uciaci wa Wanjiru amwire akirie baba ucio no ahure thimu nginya Tanzania riu ucio arie na Basuru na mbukirwo noerwo thimu ni oro ndakoe ucio ni mundu riu wiganite kuhurira thuge namwe nilikuwa nakusalamia uguo tu narenge thimu narenge thimu anyway trappings of power trappings of power are not a joke when you get so close to power the real power riu marathakira riu hau erigi imwe riu meko riu hau na no kore akienda guthii kuona namba igire na ndatinda kiaria handu na namba igire ngaka ndenda guthii kwaria na munene we atiriri we no mwarie na mundu rera kiu hau ikarire niho turorete we au niho turenda hau na ti hanyu ndukiaria nake uraria mwira neki ona tondu ni kumwona wa muruku dauni ukonaga wenda ndubataire gukorwo ikarire hau ati kwe andu maraiga ati naigire ati tiho marenda ai hau niho maitho mothe na murorie hau riu ndikioi ura gugicoka guikare tondu politics uria ciarara umuthi ti guikara rucio ona aria maretikitie ni maigata Sifuna matindetikio uria umuthi guthire ona ko ndi njui they had weighed all that ni maramenyaga hiyo na no guguthii uguo na ni marari na undu wa gukaunta uhoro ucio ona no ko mareka uguo nigetha mamwikire guoya nigetha maroreka ni egwitigira ni ahorere no riu ucio mwanake nake ri ndarahorera arekerirwo aronirio ati no amere mathagu aromboka amera ati te baba ndarerire iguoya nio meku meka atiri ndagitari akimetikiria maime wandire matwarira matunda nimeguka matukore asante sana.